Nĩndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie na tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, tũgĩthiĩ na mbere kũrora topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ, topic ya kũheana. Nihoya ingĩkorwo ndĩ narĩo atĩ Ngai nĩ athiĩte na mbere gũgwaka, gũkũũmĩrĩria ona gũgwĩka wega kahinda karĩa tũkoretwo twĩna ũrutani ũyũ wĩgiĩ kũheana. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie maũndũ maingĩ mũno megiĩ kũheana, na nĩkĩo ti ũndũ tũngĩrora ũguo, onokorwo hihi andũ mana misuse ũhoro wa kũheana na makagĩa na drama nyingĩ mũno na manipulation gũtũma andũ mamanengerere ngwĩre. Tũtingĩ dismiss ũhoro wa kũheana tondũ nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na tũkoretwo tũgĩaka mũthingi wa topic ĩno ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie ũhoro wĩgiĩ kũheana. Tũtoka tũkaria ũhoro wa kũheana, ruta mĩhothi, ruta tithe, tũrakinya kũu. Tũraria ũhoro wĩgiĩ biblical foundation ciĩgiĩ kũheana, on giving, nĩguo tũkoretwo tũkĩaria. Na ira nĩ tũronire atĩ no nginya ũkorwo ũkĩriski kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo nĩgetha wone wongerereku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yaku. Icio nĩ principle cia thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũrĩa wa ndigwa ũrĩa wacereirwo nĩ Elija. Onokorwo ndarĩ na kanyamũ kanene-rĩ, nĩakinyire handũ akĩrwo nĩ ũndũ ũngĩ, no nginya ũheane kau kanini wĩnako angĩkorwo nĩ ũkwenda gũsurvive ng'aragu ĩno. Noguo nĩguo gwathire na mbere, akĩrwo rekereria na nĩ ũkuona ũrĩa ingĩka, na Ngai nĩ atuĩkire wa kũmũ-sustain kahinda karĩ karitũ mũno ka ng'aragu, tondũ nĩ ariricire kana nĩ atabũrũkirie guoko gwake na akĩheana kĩrĩa arĩ nakĩo, agĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ Elija. Ndĩragũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ onawe tokorwo he kanyamũ kanini ũtũraga wĩnyitagĩrĩra, gaka nĩko gakwa, gaka ngenjwo nako nakĩ. Ngai arakwĩra akandekereria, ndekereria ũrĩa ingĩka, tondũ we ndũngĩhota gwĩtũria, niĩ no ningĩhota gũgũtũria. Tũtitũragio nĩ hinya witũ kana nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria gwitũ, tũtũragio nĩ tha cia Ngai. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, atĩ no nginya tũrekererie Benjamin witũ angĩkorwo nĩ tũkwenda kuona Jesũ. Na ndĩramenya ndagwĩka ũguo, nĩ ũramenya ndĩraria ũhoro wa kĩ. Nĩ kũrĩ mũthuri wetagwo Jakubu. Jakubu mũthuri mũrũ wa nyina na Esaũ, na nĩ tũĩ rũgano rwake mũno ũrĩa Ngai amũrathimire na ciana 12. Ciana ici irĩ matiakĩendanĩte, o ta ũrĩa gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga siblings rivalry. Ciana ikambĩrĩria kũrũa na ũrĩa wakĩrĩ wa the special wife. Special wife wa Jakubu rĩu arĩ Rachel, na nĩ arĩ na ciana 2, ũmwe etagwo Joseph, ũcio ũngĩ ndagĩtagwo Benjamin. Na nĩ gwakinyira handũ aya makĩendia Joseph ta ngombo kũrĩa Misiri, rũgano tũĩ wega mũno, na magĩthiĩ makĩhenia ithe ũyũ nĩ mũkuo. Of course ithe nĩ endete Jusufu mũno, ona nĩ amũtũmĩire kagoti karĩ kega mũno ka marangi maingĩ, nĩ ũndũ ũrĩa mwendete. No reke ngwĩre ũhoro ũcio nĩ wamũgiire mũno, ndakĩrĩ na choice, agĩgĩtĩkia ti itherũ Jusufu gakwa nĩ gakuire, gũtikĩrĩ na ũhoro, reke ndĩkarekererie. No rĩu nake Ngai ũrĩa arutaga wĩra-rĩ, nĩ arĩ na kĩoneki atĩ kĩroto kĩrĩa warĩ nakĩo atĩ nĩ gĩakuire no gagĩcokia muoyo. Reke ngwĩre, tokorwo warĩ na iroto nyingĩ mũno na no kinyire handũ ũngĩ give up, ũkĩona atĩ Ngai ariganĩirwo nĩwe, ũkĩona atĩ Ngai arakũhũra cenga, Ngai arakwĩra ndũkamake. Nĩ njũĩ arĩa tũgatũngana nawe, iroto imwe ciaku warĩ nacio no igagũcokerera. Noguo nĩguo gwathire na mbere ũhoro wĩgiĩ Jakubu gũkĩgĩa ng'aragu, agĩgĩtũma ciana ciake 10 thiĩi mũthiĩ mũnjethere mwĩthĩ gĩa kũrĩa, na magĩgĩthiĩ na magĩkora Jusufu akĩrathimirwo nĩ Ngai akĩomoka, ũrĩa tũkiugaga nĩwe mũnene kũrĩa. Jusufu akĩmamenya no matiamũmenyaga, na agĩkĩmatwarithia ũrĩa matwarithirie, tondũ nĩ magĩtiganĩte gwa kahinda karaihu, na magĩkĩmwĩra tũkorwo tũrĩ 12, ũmwe nĩ akuire, tiramenya nĩwe kwanja mararia nake. Ikinya andũ akĩmera rĩu-rĩ, ndiatikĩrĩ na thĩna, ũkũmwe 12, ũkũmwe 11 rĩu-rĩ, no nginya mũtugo mwanyu gũkũ, nĩgetha rĩrĩa mũgoka gĩkorwo nĩ mũgacoka rĩngĩ gũkũ, no nginya mũke na ũcio mũraiga mũnini. Nĩ brother yake arenda gwĩtia, no ndarakĩmwĩtia directly, arahũthĩra ũngĩ, akĩmera thiĩi, no nginya mũgoka nake. No nĩ mamenyaga that was the darling of the father. Ũcio ithe ndangĩamũrekereirie, kĩgagwo ndingĩrekia, na ndakĩmenya kĩrĩa augaga gĩkĩ ndingĩrekia, mwathani no ũngĩenda atĩ gĩkĩ ndingĩrekia, this is non-negotiable, ndingĩrekereria. Nĩ magĩthire, na unfortunately ng'aragu ĩgĩthiĩ na mbere na gĩkinya handũ rĩu Simeoni nĩ atigwo, na ithe nĩ amũria gwathi atĩ oiga tũtingĩcoka kũu, tũtacokete ithuothe kinya wa brother
kosa ide no agie kanera rigoka kurathi ate na ti maundu mothe Ngai arekomenya waria marathie na mbere no ni mwene gutwira go wihoke Ngai na ngoro yaku yothe no tige gwitirania na ki na uge waku nogo gwagire na mbere Ngothoma kiambĩrĩria 43 ire mũraini wa gatatũ ri ni Juda urariria ide Gabriel mũraini wa mbere ri kiambĩrĩria 43 Genesis 43 mũraini wa mbere oiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ ng'aragu ĩyo ĩkĩneneha mũno bũrũri-inĩ wa Kanani nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa marire ngano yothe ĩrĩa magũrĩte Misiri ĩgĩthira-rĩ ithe wao akĩmera atĩrĩ cokai Misiri rĩngĩ mũgatũgũrĩre irio ingĩ nini no Juda akĩmwĩra atĩrĩ mũndũ ũcio atwahĩtirie agĩtwĩra atĩrĩ mũtikona ũthiũ wakwa rĩngĩ tiga mũrũ wa thoguo ũcio ũngĩ akorirwo arĩ hamwe na inyuĩ akorwo nĩ ũgũtũtũma hamwe na mũrũ wa ithe witũ Benjamin rĩ nĩtũgũikũrũka tũthiĩ tũkagũre irio no korwo ndũkũmũtũma na ithuĩ tũtigũikũrũka tondũ mũndũ ũcio atwĩhĩtĩire atĩ mũtikona ũthiũ wakwa rĩngĩ tiga o mũrũ wa thoguo akorirwo arĩ hamwe na inyuĩ ũũ nĩ Juda ũrera ithe ũũ ti ũhoro wa gũthaka ũũ nĩ ũhoro serious atĩ twerirwo kũrĩa Misiri tutangĩcoka na Benjamin na reke ngwĩre ũrũgano rwa Jusufu maita maingĩ rũtuonagia ũrĩa Jesu athiraga hamwe na ithuĩ kana ũrĩa Ngai athiraga na ithuĩ Jusufu nĩ atuĩkaga prototype ya Mwathani Jesu na reke ngwĩre nĩ hakinyaga handũ Ngai akaiga hena kĩndũ ũrenda kuma kũrĩ niĩ kĩu ndũngĩkĩona ũtarekereirie kĩrĩa ũtũraga ũnyitĩtie ndĩramenya nĩ kũrĩ indo tũnyitagia gĩkĩ nĩ gĩakwa gĩkĩ ndingĩrekereria rĩu nake Jakubu haha arageria kwĩrwo akaigaca nĩakinya handũ akiuga sawa angĩkorwo no nginya mũgĩthiĩ mũkagũre irio rĩngĩ angĩkorwo no nginya tũgĩtũre muoyo nĩngĩ nake marathima reke ngwĩre no nginya nawe ũkinye handũ hakurekereria Jusufu ũjũjũ Benjamin waku angĩkorwo nĩ ũkwenda kuona Jusufu na nĩ ndĩramenya nĩ twarĩ na cioneki cia maũndũ maingĩ mũno tũngĩtire Ngai atwĩkire nĩ twarĩ na maũndũ twatanyaga Ngai nĩ agatwĩkĩra na rĩu mũndũ tũroraga tũkarigwo iroto icio ciathire kũ reke ngwĩre Ngai nĩ ariũkagia iroto ona iria ironeka ta ikuĩte na maita maingĩ nĩ atwĩraga rekereria Benjamin waku rekereria kĩu gĩtuĩkĩte mũhianano thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩu kĩroneka ta gĩkĩa bata mũno kĩrekererie wone ũrĩa ingĩka ũguo nĩguo Ngai eraga Jakubu akamwĩra Jakubu nĩ ndĩramenya nĩ warĩ na Jusufu na nĩ ũrire na kĩroto kĩu nĩ gĩakuire no rĩu wĩna Benjamin no reke ngwĩre Benjamin waku ndagĩrĩirwo gũkorwo more important gũkĩra wĩtĩkio nĩ ũtĩkaga risk rekereria Benjamin waku na ngĩhoera ciana ciakwa nĩ nginyaga handũ ngera Ngai Mwathani aya ti akwa aya nĩ aku nĩ no kũyohete ndĩmaramate kana ndĩmatungate rĩmwe nĩ tũnyitaga ciana citũ ikahana tũkai Ngai akĩra Jakubu no nginya ũrekererie Benjamin angĩkorwo nĩ ũkenda kuona Jusufu rĩngĩ ndarĩ na mwĩhoko nĩ akona Jusufu na tokorwo nawe ndũrĩ na mwĩhoko he maũndũ tũrawĩtĩkagia atĩ Ngai nĩ agagwĩkĩra na ndũrĩ na mwĩhoko nĩ makahanĩka Ngai arakwĩra rekereria Benjamin waku unaona Jusufu nĩ ũkũmwona rekereria kĩu ũnyitĩtie kĩu ũrona ta tarĩ kĩo mũtũrĩre waku ta yũraigua ndipendaga nakĩo rekereria wone ũrĩa ingĩgwĩka tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ wa giving Ngai nĩ gũthiĩ na mbere nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku rĩngĩ nĩ gũtũririkania atĩ no nginya tũrekererie Jusufu Benjamin angĩkorwo nĩ tũkwenda kuona Jusufu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũcio nĩ ũrutani waheire Jakubu na no tũhoe maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũnyitĩtie mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ makagiria tuone wĩhokeku waku na tha ciaku ũtũteithie kũmarekereria na nĩgetha tuone Mwathani Ngai witũ ũgĩtũrũĩrĩra na ũgĩtwĩka wega nĩ twagũtĩa nĩ gũtwarĩria korwo rĩ hamwe na mũthenya ũyũ wothe reke tha ciaku no tũigua twĩtuonekane nĩ twagũtĩa na nĩtwakũnenehia thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia amen Ngai akũrathime na gwĩke wega ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani
message itu ati no nginya urekererie kiria ukoragwo unyitĩtie uria Jacob anyitĩtie Benjamin agikorwo kĩoneki gĩakuire no nginya ũgakĩona agikorwo Joseph waku nĩ ũkamwona rekereria na Ngai nĩ agũkũrathima mũtindie thayu na Ngai amwĩke wega nĩ ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra mwĩkĩrathimo na asante sana nĩ kũnyitanĩra hamwe nani Ngai amũrathime na mwĩke wega.